Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njathainĩ, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria, nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yendere mama yandoro mamosia. Reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkania na agothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ. Tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku, na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June,
kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi utheremagie theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeiia andu aku, wi utugagirie tugirie andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Akana je
gwĩka mahĩtia watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cia atuĩke kĩmũrĩ hitho cia hitho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
maithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
ngoro kurathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru. Umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
gĩitaga maithori kĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru kumbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yendere mama yandoro mamosia reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkania na gothe na aragũri othe ona thingia ithitũ. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Ndĩtwakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai, we ũtheremagia theremia andũ aku, we ũthegeiaga thegeia andũ aku, we ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, we ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ hĩndĩ ndaingĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o harĩa ũrĩ ũigue wĩna hinya wa Ngai witũ, na ũigue ũtĩĩkĩte, na ũigue wĩna thayũ, na ũigue wĩna gĩkeno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũticereirwo. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani, na mathaa ma Ngai makinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, na no tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue, na ũrĩa Ngai witũ arenda gũtũruta. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩu nĩ ithaa rĩa Mwathani, na ithaa rĩa Mwathani nĩ rĩega tondũ rĩkuĩte ndũmĩrĩri ya Ngai. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, inyuothe tũnyitanĩre hamwe tũgĩe na ihoya nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũiguaga tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha, ũtũhonokie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũnyitanagĩra nao, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twacokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ watũhe. Twacokia ngatho nĩ ihinda rĩrĩ warekereria, nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩaku, na tũkorwo tũkĩigua mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa mareke hinya waku wonekane. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega,
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe cia thĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtweheranĩria andũ arĩa marĩ roho wa ũiru ona andũ arĩa marĩ roho wa rũmena, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Maũndũ marĩa tũgũthoma na marĩa tũkwĩruta, reke makũgocithie, reke magũtĩithie, reke makwambararithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrĩombarara mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũthambĩtie na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na ĩgatoria caitani thũ witũ. Thakame ĩno nĩyo tũhũthagĩra na ũira wa tũnua twitũ ũkagĩa na hinya igũrũ rĩa mawĩko maku Mwathani. Nĩ tũmenyete wĩ Ngai, nĩ tũmenyete wĩ mũhotani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na twarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Torera
ĩtarĩ na thayũ, mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mwana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro
ngenge aria baba muria oro na irĩko baba muriaga na ciana cia ngenge. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Sana. Thank you. Nikitaka kugia high five. Oh, ni high five. Ni akire high five. Ni smart. Asante. Ni Ngai. Gũkũ gwĩtagwo gwa Theophilus TV. Murata wa Ngai. Na twi mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wow. Na wĩ karibu sana. Thank you. Na nĩtũkwendete na nĩtwendete ageni. Twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Na nĩndona DJ Kathis nake haha. Nĩwe camera operator. Na Ngai akĩmũrathime. Amen. Na kogateru karegeire na gũkũ wabici. Ndũkĩgeithia tu tondũ nĩtũhoete tũthiĩ na mbere. Thank you. Yes. Ndamugeithia kanitha wa mahoya ma rũcinĩ. Mwageithĩka. Mahoya-inĩ. O mahoya ndekagirai tondu ni njui tha ici ni rũcinĩ. Nĩ ndokĩra. Thire kwa Debora ndakoma. Nĩ ndokĩra kurema. Nĩkuo wacererwo. Toro. Ngai witũ nĩ mwega. Na nĩ ahonoketie. Na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩguo. Na nĩ ahithĩte ngoro ĩno na akamĩikaria. Amen. Nĩ harĩ ciugo waririe rũcinĩ. Atĩ ũhoro wa uge wa Ngai nĩguo nĩ ũkoragwo thĩinĩ witũ. Ngai nĩ aubuataga. Nĩguo. Ũkũnjĩraga ciugo icio gĩũka ũtungata-inĩ wa rũcinĩ. Nĩngenete nĩ kiugo kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ngamũtĩa na ngamũnenehia. Amen. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Amen. Aya nĩ ngũmera karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Kĩmere. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Na twĩna mũthikabu haha. Nĩguo. Askofu mkuu. Rĩu niĩ tondũ ndatwĩkire askofu niĩ nĩ askofu mkuu. Marĩtwa maya rĩ nĩ taitũ. Nĩguo. Ona rĩo rĩ askofu mkuu. Rĩu tondũ ndagwĩtaga askofu mkuu. Rĩu niĩ nĩ niĩ. Wewe ndĩgwĩtaga atĩa? Ũrĩ njĩtagwo askofu mkuu. Na nikagwĩta askofu mkuu. Oh. Aya, ndakinyita athiko mũthikabu wakwa. Nĩguo. Thank you. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria. Nĩguo. Na ndoka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai. Karibuni sana na Ngai witũ amwĩke wega. Amen. Twĩna ithaa rĩmwe tu. Nĩ ndacerithĩrie nĩ wa Debora wa Neni. Rĩu naguo rĩ wĩra ũyũ ũrutagwo rĩrĩa mwene enda. Nĩguo. Na nĩ njũĩ andũ no megũgĩtwetereire na no mekũnjetereire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nawe na githĩ ndũkiuma nao kĩgongona-inĩ gĩa thingu no theru na no tuma nao mahoya ma rũcinĩ. Ũmũthĩ Ngai nĩ ahotithirie thauti yagagĩra. Nĩguo. Na no ngĩcokire twagĩthiĩ njatha-inĩ
na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũhete na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũtungatĩre kanitha wake mahinda ma marigĩrĩrio ũguo Ngai akũrathime mũno no ndikũiraga na njikare ũguo no urute tu open Nĩthoigua tũkĩkũgia nĩndũĩ maica mama ũnjigaga kana curĩ-rĩ nĩ Ngai mwega ingĩka ũguo-rĩ ndũgathekerere nĩ kwĩndĩ no mĩtheko yoka nĩ thekagwo angĩhũndũrĩra gĩkeno kĩhonokio ndĩ haha-rĩ ndĩkĩrĩ ũnjage gũtheka igerokĩgoco amen twĩ haha-ĩ tũgĩkwĩra karibu-ĩ nĩ tondũ wa mũrigo Ngai ekĩrire thĩinĩ waku wa gũkorwo tũkĩneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ na rũcinĩ nĩ twaririe ũhoro ũcio na twathoma thĩinĩ wa Thaburi 90 thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 15 na nĩ gũtũtaragĩria wega atĩ Ngai atũigananĩrie matukũ marĩa tũrĩte ruo twĩ mawĩra-inĩ na matukũ marĩa tũkũhurũka Ngai aigananie matukũ macio ũguo wakorwo warĩa ruo wĩra-inĩ mĩaka 60 ũgĩthiĩ ritaya Ngai akũhe mĩaka ĩngĩ 60 nĩguo Daudi aigire nĩgetha rĩrĩ ũenjoy wĩthĩ waku ũenjoy ũnyinyi waku na ũenjoy thigino yaku ĩrĩa wanaita ũhoro mwega ũrĩa Ngai witũ egũtũteithagia kwaria ihinda rĩu na nĩ kiugo kĩa Ngai na twathoma na ndungata ici cia Ngai no highlight hanini nĩgetha go welcome thĩinĩ wa Thaburi 90 twambĩrĩirie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 tokorwo ndirahĩtie na andũ no mekũndeithia Thaburi 90 kwambĩrĩria 15 maandĩko megũtwĩraga atĩrĩrĩ tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna andũ nĩ tũkwaragia tũkoiga atĩrĩrĩ to tũnyitanagĩra hamwe atĩ nĩ monete thĩna mawĩra-inĩ nĩ monete thĩna kĩyo-inĩ kĩao nĩ monete ruo ũtungata-inĩ wao nĩ monete ruo na nĩ monete mathĩna maingĩ nĩ marumĩtwo mawĩra-inĩ macio nĩ manyũrũrĩtio biacara-inĩ icio no Daudi akiuga tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩraga maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ no kũ highlight nĩgetha andũ maririkane na nĩgetha andũ mamenye no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na ũrutani wa ũhoro wa gũkomiti mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio ndamĩra atĩrĩrĩ andũ aya kwĩ hĩndĩ tene matukũ-inĩ ma tene we nĩ ũkorete cũcũ wanyu agĩkima irio na mũindũri na mũindũri-rĩ nderi wanyu ndangĩaconire mũindũri ona nyuke ona kwĩ mũthenya ũranengerete rĩrĩ mũindũri wa mũkimo rugĩte ndakwa ndũnyitagwo nĩ mũndũrũme twanyitanĩra gĩkeno kĩu-rĩ gĩa aciari acio kuona ciana cia ciana ciao-rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũkĩamũkĩra twetĩkĩra gũtigana na maũndũ marĩa marĩ thĩ na twetĩkĩra gũtigana na maũndũ marĩa tũraigua na ndamĩra atĩ tũfocus na kĩgongona kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tondũ onao nĩ monete ũhoro wa igongona nĩ mataũkĩtwo nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ na maũndũ marĩa maiguĩte na marĩa monete-rĩ mũndũ nĩ atue itua rĩrĩa egũtua nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ haha nĩho ngũhanda wĩthĩ wakwa nĩho ngũhanda ũnyinyi wakwa nĩgetha rĩrĩ kiugo gĩkĩ gĩkahinga ngĩonagĩra ngĩthiĩ ritaya-rĩ ngorwo ndĩna tũbeca ndĩrona twaka nyũmba ndakire ũirĩtu-inĩ twaka nyũmba ndakire wanake-inĩ twaka nyũmba ndakire wĩthĩ-inĩ na rĩu tũbeca tũtũ ndĩrona-rĩ kana mbeca ici ndĩrona-rĩ ndĩracirĩa hamwe na ciana ciakwa na tũcũcũ twakwa na tũgukago twakwa tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ Daudi ahoire ruo rũrĩa Daudi agereire harĩ Saũlũ-rĩ ũthamaki-inĩ-rĩ
kuma itererio maguta ni Samueli ri ndangĩagire kũhoya ihoya rĩrĩ na gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa kana gĩa thaburi na gĩcunjĩ gĩa kana rĩ kĩarĩ kĩa Daudi kũririkania Ngai maũndũ marĩa angĩenda tondũ nĩ kũririkania Ngai nĩ ihinda rĩa kũririkanwo ũguo na andũ aya tũkamera atĩrĩrĩ nĩ ihinda ikinyu rĩa kũhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ndamatarĩria twanahanda mawĩra maitũ akorwo wendagia njuĩrĩ ũgoka na njuĩrĩ ndamera nĩ tũkũgarũrĩra tondũ njuĩrĩ ĩno ndĩrĩ ũndũ ingĩteithia kanitha wa Ngai akorwo wendagia cuma ũgoka na cuma tukahoera cuma ĩyo ndĩrĩ ũndũ ingĩteithia kanitha wa Ngai kwa ihinda rĩrĩ tondũ tũtiraka kana tiguo he value ndũkaigue thĩna kũhe cuma ĩyo value ndũkaigue thĩna kũhe njuĩrĩ ĩno value ndũkaigue thĩna kũhe nguo iria wendagia value ũciĩkĩre mbaca na wandĩke nĩ wĩra wa nguo ndutaga nĩ wĩra wa cuma ndutaga nĩ wĩra wa kwandĩkwo nĩ wĩra wa juici wake cia karanja nĩ wĩra wa kwandĩkwo ngoragwo ndĩ nurse ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ ngoragwo ndĩ mũthigari wa Kenya borithi ngoragwo ndĩ cibũ ngoragwo ndĩ mwandĩke nĩ thirikari andĩka ũkĩohanda wĩra ũcio kĩgongona-inĩ nĩ ũkũmera na nĩ ũkũgĩa na umithio na ũgitĩri mũnene sana mahinda marĩa tũrĩ twathiĩ na mbere twathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa raini ya 17 ndenda gũkũhighlightĩra harĩa tuma wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ nĩguo kiugo kĩroiga wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie twera Ngai na twathaitha Ngai tũrũmĩrie wĩra ũyũ wa moko maitũ tondũ wa tũrũmĩria rĩ tũtingĩtunyĩka nĩ mũcukani thigino itũ tũtingĩtunyĩka nĩ Saitani thigino itũ ndĩngĩanangĩka ũguo rĩ nĩ ũkaririkana atĩ ploti ĩno ĩrarehe ciringi 500 mweri no ploti ĩno ndarũgamaga mathaa 12 ndanyũrũragio nĩ andũ arĩa ndatungataga mathaa 12 ũguo Ngai nĩ egũkũigananĩria matukũ tondũ kiugo gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga Ngai akũigananĩria matukũ marĩa wanona thĩna ũkĩruta wĩra na marĩa ũgũikara thĩ kũrĩa tondũ ũguo nĩguo Daudi ahoire akiuga na ndakwĩra kĩarĩ gĩcunjĩ gĩake gĩa kaigana gĩa kana na gĩcunjĩ gĩa kana kĩarĩ gĩa gũtarĩria Ngai gĩa kũririkania Ngai mbara iria ciothe agereire thĩinĩ wacio ruo rũrĩa ruothe agereire thĩinĩ waruo thigino ĩrĩa aitĩte ihenya atemete na Ngai nĩ amũririkana atĩ wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie wĩra wa moko maku ũrũmio nĩ Ngai wĩra wa moko maku ũrũmio nĩ Ngai na Ngai akũrũmĩrie wĩra ũrĩkũ na akũrũmĩrio wĩra nĩ Ngai rĩ nĩ ũngĩgeria nginya na kũinamanio wĩra ndũngĩinamana tondũ roho wa ũiru ndĩmerire roho wa Saitani wa kũnũha wĩra wa moko ma mũndũ Saitani ndatũmaga agent ciake tondũ Saitani ambicanaga na Ngai na nĩ amenyaga ũngĩhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ no rutĩre wĩra ũyũ maũndũ marĩa mothe wagĩrĩire Saitani nĩwe wĩrehaga agoka akenda kũinamania kana kũruta wĩra ũyũ moko-inĩ maku akenda gũthũkia ngoro meciria maũndũ maku mothe Saitani akenda kũmaharagania nĩkĩo Daudi oigire wĩra ũyũ ũhete onokorwo nĩ wa ũthamaki rĩ ũrũmagia rĩwe tondũ niĩ ndingĩhota kũũrwo mũinamania angĩũka kana mũinĩkania angĩũka nĩguo maandĩko moigaga rĩ oka kũinĩkania rĩ agakora atĩrĩrĩ wĩra ũcio nĩ mũrũmie nĩ mwene kũũheana tondũ mũndũ ũrĩa ũheanĩte nĩ Ngai mũndũ ũrĩa ũnengeranĩte nĩ Ngai mũndũ ũrĩa ũkũrathimĩire wĩra wa moko maku nĩ Ngai gĩthomo gitũ kiuma ũguo rũcinĩ na Ngai akũrathime amen wow nĩ ũrutani mwega Ngai arogocwo nĩguo tene na tene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na ndĩrona nĩ marauga haleluya na amen Ngai witũ arokĩgocwo tene na tene nĩ ndataũkwo nĩ ũndũ wĩgiĩ Ngai gũtũkenia matukũ-inĩ maitũ nĩguo na oho ndona atĩ ino yakĩra tũkĩru ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciao nĩguo ũkaru wa Ngai mawĩko ma Ngai monekane na mawĩra ma moko maitũ nĩguo arogĩtũma magĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku amen Ngai agĩkũrathime na nĩ ũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru rũcinĩ na warutana na wamatarĩria ũrĩa matarĩirie na nĩ njũĩ no mararirikana ngwendaga tũgĩe na ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie
tondũ kũnjĩrĩte wĩ naguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha tũmarute ũrĩa wĩra rĩ ũhandagwo atĩa kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ gĩkĩ tũrahanda tondũ nĩ andũ aingĩ no meciria atĩrĩrĩ nĩ kambuni ĩyo ũroka kuoya ũhande kĩgongona-inĩ, nĩ thigino yaku. Thigino yaku rĩ nĩ mũcara waku, thigino yaku rĩ nĩ indo ciaku iria wonaga, nĩ umithio waku ũrĩa wonaga wĩra-inĩ ũrĩkũ. Umithio ũcio rĩ nĩguo gũka naguo ũhande kĩgongona-inĩ. Umithio ũcio nĩguo gũka ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũgitĩri ũrĩkũ ũkũgitĩrwo? No nyendie tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ ũgitĩri ũrĩkũ ũkũgitĩrwo nĩ kĩgongona umithio-inĩ ũyũ wakwa ndoka ndahanda kĩgongona-inĩ? Na kana kũgitĩrwo gũkũ na kũmenyererwo gũkũ kwa wĩra ũyũ rĩ nĩ kũgĩaga na maciaro mangĩ, na kana nĩ kũgĩaga na wongerereki. He hĩndĩ ũraiguire tuorio nĩ MC ũmwe atĩrĩrĩ ũhoro wa kuoya rũni kana nĩ kwagĩrĩire ũhoro wa kũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ abuatanĩte nawe mũno. Nĩ ũraiguire ira tũkĩaria nake na nĩ agũthikĩrĩirie mũno. No aroiga atĩrĩrĩ umithio rĩ nĩ wonekaga, no ithuĩ umithio woneka rĩ tũtiririkanaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa umithio ũrĩa tũrona mawĩra-inĩ. Umithio ũrĩa mũndũ onaga wĩra-inĩ nĩ ũrĩkũ? Wa mbere rĩ nĩ njũĩ mũndũ nĩonaga umithio wa kwaga gũikara nja agaka kamũciĩ. Wĩra-inĩ ũrĩkũ? Nyũmba ĩyo ndĩbatiĩ gũkũhe stress tondũ nĩ ya kĩrathimo kĩa Ngai. To kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩra kĩhaka na maithori. Ngwendaga ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka umithio ũyũ woneka rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maciaro maya moneka rĩ, magitagĩrwo atĩa nĩ Ngai? Mamenyagĩrĩrwo atĩa nĩ Ngai? Matwaranagwo namo atĩa nĩ Ngai? Na makinyagĩrĩra rũciaro rũrũ atĩa nĩ Ngai? Atĩ na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio, wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku. Ũguo ndungata rĩ, kiugo gĩkĩ ndungata gĩkĩhũthĩka rĩ kĩrahũthĩka mũndũ wothe wathĩkagĩra Ngai. Ũguo ti andũ othe ndungata. Na wone atĩrĩrĩ haha mwarĩ wa ithe witũ nĩ harĩ andũ matongaga na andũ makagĩa indo na andũ makagĩa na indo nyingĩ mũno, no mũthuri ũcio akua rĩ ng'ombe igathira. Ũguo rĩ hena ũkaru ũtaroneka wa ciana. Ũguo indo ici rĩ mũthuri ũyũ akua na indo ciake, kana mũtumia ũyũ akua na indo ciake. Ũkona mũtumia ũrarĩ mũtongu mũno na erarĩ na supermarket, nĩ erarĩ na indo nyingĩ, no biacara ĩno rĩ ĩrarĩ yake na ndararĩ ndungata ya Ngai. Tondũ ndungata ya Ngai rĩ nĩ ĩrĩa yathĩkaga, ĩrĩa ĩna mũcara mũnene na ĩrĩa ĩna mũcara mũnyinyi. Nĩ ũthiaga ũgakoraga kwĩ mũndũ ũngĩkora one na kanyũmba ga ithanjĩ na mũthuri ũcio ahurũke, no kabũri karĩa tiga rĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio rĩ ũgakoraga karanyuo iria nĩ mũtumia wa ndigwa, gagathomithia ciana na gageka maũndũ manene mũno. Tondũ ĩno nĩ ndungata ĩrarũĩrĩ, na tondũ andũ aitũ nĩ ndungata cia Ngai rĩ no twende kũmamenyithia ũrĩa Ngai witũ angĩrũĩrĩra indo ciao rĩrĩa wĩ muoyo na rĩrĩa ũkuĩte. Ti rĩrĩa wakoma kaburi-inĩ indo ciakwa ikanyagĩka. Kwĩ hĩndĩ ndaiguire ũkĩheana ũhoro wa itũra rĩa ya Mũmbi, mũthuri wahurũkire indo ciake igĩtharanwo nĩ andũ a itũra rĩu, na ũgakoraga atĩrĩrĩ he mũrango wahingũka, na mũrango ũcio wahingũka rĩ we tondũ ndũrĩ ndungata ya Ngai wĩciragia nĩ wa kũrĩa na kũnyua, na nganĩnjaririe mũno, wĩciragia nĩ wa kũrĩa na kũnyua, no ũgakoragwo ningĩ nĩ wa kũninithia bamĩrĩ yaku tondũ nĩ weka ũndũ wa ũkĩĩgu. Nĩguo maandĩko moigaga ndũgeke ũndũ wa ũkĩĩgu. Na tondũ ici nacio nĩ ndungata cia Ngai nĩ wega tũmatare, nĩ wega tũmere, nĩ wega tũmarute tũmathomithie atĩ ona rĩrĩa ũhurũkĩte ũguo ũkamenya indo ciaku citingĩkuongerera kĩeha. Tiga roho wa ũiru nĩ akĩrũgamaga, no nake rĩ indo icio ũrũmĩirio nũ? Ũrũmĩirio nĩ Jehova. Indo icio nyitĩirwo nĩ Ngai, na indo nyitĩirwo nĩ Ngai, Ngai ndarekaga ũnyarirĩke. Indo nyitĩirwo nĩ Ngai, Ngai ndarekaga ũthĩnĩke. Ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũrarutana ũhoro wĩgiĩ kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ nĩ thiri na nĩ hitho, na ti andũ othe mataũkagwo matarĩ arute.
niguo Muhabas erire mundu gwitwo Philip ati undu uyu ndingiumenya itari muthomithie undu uyu ndingiutaukwo itari mwire ni mundu na nikio turanyita andu aya Ngai tukamacokaniriria nigetha tumahe uhoro uriku tumahe uhoro uyu na tumarute uhoro uria wagiriire muno ni tondu wa matuko maitu ma kuigananiria ta njira atiriri thiini wa andu aya ri na thiini wa andu aria wanaigua ri na nindakwirite atiriri tucoke na thutha hanini nie ni ndoigite ndikenda gukinyia miaka 40 ndi mwandike nigatiga wira kana ni gwagakorwo na mathire kana ni gwagakorwo na ki na ndigukenda andu matio maria nduite tondu o mundu ario kioneki giake na ngira andu aria twarutaga wira nao nie ngathie gutungata Ngai wa irima-ini Ngai mwihokeku kahina gaka ngokorwo ndigitie ka miaka 40 guthii uguo nginya na itaigana ri geukorwo gutungata Jehova Ngai ni kuri andu maritayaga mundu ndangeni na mwaka na ndangeni na mieri agathii agakua tondu mwihoko wake urari idathire ya wabici mwihoko wake urari thambutha ya wabici na niehererio thambutha ya wabici niehererio cai wa wabici undu ucio kamba ukamuraga uguo andu ni matigaga mawira na ni mugwitikania nanie ukaiga mundu cia ritaire ona ndaikarire miaka 2 ona ndaikarire mwaka ona ndaikarire mieri 6 akua niki ndagitari ruya mundu wa thirikari civil servant ukaiga mundu cia ritaire tondu aramenyerete meciria make mothe maramenyerete wabici rekei tume nja riu ya gwika maundu maria megukenia Ngai nigetha riri tukirimu matuko maya tukirimu matuko mariku maya na tumetie maiganane na maria tuonete thina tukiurirwo ni mbura tukiroka wira rucini tene tukiurirwo tukihurwo ni heho tugithie kambuni-ini kana tiguo matuko maya maiganane na makinyanire na magacire uturo-ini witu twetikira kuhanda thigini weno itu kigongona-ini ni njui ni turutaga gicunji gia 10 niguo ndimerire ona mihothia andu ni mehokekaga no riri riu ni kuoya wira ucio Ngai ni ngwenda umithio wa wira uriku ni ngwenda uteithio wa wira uriku ni ngwenda hotanire wira uyu ndikanae riria ndakinyirira matuko-ini mokuru ri ngorwo niguo ati ndirathie kuiga ng'ombe cia kurithia ubatie kuhuruka ng'ombe-ini iriku ungikorwo ndwakite nyumba ya mahiga wi wira ri tiga gutinda ukigia andu mbeca cia retire ti ciaku cia guthie gwaka nyumba ya mahiga okorwo ndwakite nyumba ya mahiga wi kambuni-ini ri tiga guthie gwaka riria retire tondu itingiguteithia ani andu aria matatwiragira na ni aria moiga ni undathimaga ukuigua kinja ni undathimaga ta irio cini ni undathimire no ndoi twi mitambo-ini itutiga tiga guthekia so ngenda kuga atiriri angikorwo ndwakite kanyumba ka mahiga ga guikara riu ri miaka ino wi wira na wina hinya ri wa retire to retirement benefit ciaku ri tiga guthii uciitirira mahiga-ini iguthira utigwo ngethetie tondu nduri wira na benefit ni ciekate ni ciathira ariu na ri ithe witu uguo ihinda ria kwibanga ni riri na ihinda ria kwiyaria wire Ngai kiria urenda ona ukorwo-ini kiria urenda ni riri na ihinda ria kuhanda thigini iyo yaku nigetha ethereme nigetha ethege ni riri niguo nitwanyitanira nikio gitiga kwaria muno na twina ndungata ya Ngai ni wega na ndona ni waguria aca Ngai angikuikira uhoro kanua ri ni wega kwaria niguo thank you yes Ngai witu ni mutugi amen na ni mwihokeku hau twathoma ni twakorwo referred thini wa Isaia 26:12 Isaia 26:12 Isaia riganitie na twambĩrĩrie ni 8:39 aria verses 11 tambĩrĩrie hau verses 11 no yo gũtũtaũrĩra ni ndoka ndĩhuri kunyitirira moko huri wira wake ni muritu na ni mwega tondu ni utiithagia kigongona kia Ngai na Haruni na Huri ri mateithagia the moving altar tondu Musa niwe kigongona kiria giheragwo ni Ngai uka agathie na mundu wothe urateithia the moving altar
nĩ ndungata ya Ngai ũguo nake nĩ abatie kũrĩrĩra wĩra-inĩ ũrĩkũ na waya matĩ ona waya rĩ nĩ Harũni na Huri ũguo rĩ nĩ andũ a kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai atĩ wanjĩra tũingĩre ha 26 kuma verses 11 twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 26 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 niho waiga tũgũthoma niho twaheo nĩ maitũ witũ wa kĩgongona na tũtirĩ maitũ erĩ we nĩwe maitũ witũ wa kĩgongona atĩrĩrĩ Jehova guoko gwaku nĩ kwambararĩtio na igũrũ no matingĩkuona ona atĩa no rĩrĩ kwĩrutanĩria kũrĩa wĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa andũ aku rĩ matirĩ hingo matagakuona maconoke ti-itherũ arĩa marĩ ũthũ nawe nĩ gũcinwo magacinwo nĩ mwaki ũmang'arie biũ thiĩ na mbere we Jehova nĩwe ũgũtũũra ũtũrũmĩirie thayũ nĩ gũkorwo nĩwe ũtũrutĩire mawĩra maitũ mothe no igu ũrĩa rũgo ndagwĩkĩra hinya ũhoro ũcio rauga atĩrĩrĩ even after twa retire atĩ nĩ kũrĩ kũrũmĩrio no igua atĩ we Jehova ũgũtũũra ũtũrũmĩirie thayũ mawĩra-inĩ maitũ mothe koguo hagĩa na karĩko na ithuĩ na Ngai twarĩkanĩra na ithuĩ na Ngai tondũ kĩrĩa kĩngĩgiria maũndũ maya matũkinyĩrĩre kĩrĩa gĩtũmaga mawĩra maitũ rĩmwe makagĩa na mũcayo na kĩrĩro nĩ waganu rĩrĩa twatuĩka andũ aganu no rĩrĩa twapartner na Ngai na wĩra ta ũyũ wa Theophilus Media Limited kambuni egũtũũra tũrũmĩirie thayũ nikio hau uga atĩrĩ andũ aingĩ mathiĩ retire kĩrĩa macokeirie nĩ kĩhurunjagwo nĩ shaitani na harĩa nĩ ũtũtarĩirie koguo kĩrĩa gĩtũmaga moko maitũ makaga kũrathimwo kana wĩra wa moko maitũ kaga kũrathimwo nĩrĩa hangĩaga tondũ mũndũ ũrĩa megwatanĩro na Ngai nĩwe ũyũ kinyagĩrĩrio thayũ wĩra-inĩ wake nĩ atunganaga na thayũ tondũ nĩ athĩkagĩra Ngai gũthomaga kiugo kĩanjĩkĩra kĩa rũcinĩ ndaigua atĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ ũhoro wa wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wake ekwĩragwo nĩ kiugo atĩ nĩ agakinyĩrĩrio akinyĩrĩrio nginya nĩ roho wa kũgũrũka roho wa gũteana gĩtaranio gĩake gũte gĩtaranio mũndũ ũcio nĩ agakinyĩrwo nginya nĩ roho wa confusion nĩ tondũ wako wa kũigua Ngai koguo rĩ nĩguo ngwendaga kuga ũhoro wa Isaia kĩario ũyũ atĩ we Jehova ũgũtũũra ũtũrũmĩirie thayũ nĩ gũkorwo nĩwe ũtũũrĩtie mawĩra maitũ mothe koguo mawĩra maitũ haha tũrathi kũhotha mawĩra tũgĩthi kũmahotha rĩ nĩ kũnengera tũramaruta moko-inĩ maitũ tũmanengere Jehova atũũrie mawĩra maitũ tondũ wa maandĩko nĩ maraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe atĩ nĩ gũkorwo nĩwe ũtũrutĩire mawĩra maitũ mothe na arĩkora andũ no maũtaũkĩrwo kiugo gĩkĩ gũtũrutĩra nĩ ithuĩ tugaga hingo ciothe atĩrĩrĩ atĩ ndathi wĩra atĩ no mendaga gũthiĩ kũruta wĩra ndingĩrĩa ũguo nĩguo andũ mauga mageciria marĩaga nĩ tondũ wa payslip yao nake Ngai oigĩte atĩrĩrĩ in Deuteronomy 28:12 that nĩ ndĩrathimaga wĩra wa moko wĩra wothe wa moko maku koguo ti wĩra wa moko maitũ tũrĩaga nĩ that blessing ĩkoragwo commanded thĩinĩ wa mawĩra maitũ so kĩrĩa kĩratũma atĩ Jehova ũtũrutĩire mawĩra maya nĩkĩo tũrathi kũmũnengera atũrutĩre mawĩra maitũ tondũ rĩu ũngĩrora wĩra ũyũ rĩ wa television rĩ ti wĩra mũhũthũ television menye nĩ ĩtagia mũno wĩra wayo nĩ gwĩtia hingo ciothe tũraga ĩtagia na nĩ ĩrĩaga mũno so Ngai atangĩũka arute wĩra ũyũ tũtingĩhota nĩ ingĩ mũno marahunjia
tukeuria ati niki gitumaga andu aya rucini ukorwo na andu makiria maigana ho nani ndoka ngoro na andu makiria maigana hwaini guko korwo na andu makiria maigana ti ithui kuhunjia wega asha ni ngai uturutire wira ni ngai uturutire koguo reason ya kunengera ngai mawira ni aturutire tareke turore mundu gwitwo Isaac Isaac ri normally mundu etagirira mbura ringe nigetha ahande no Isaac athire kuhanda ekiri undu wina wari na kiabnormality kiriga undu wina kiriga athire kuhanda nigethe kiatia athire kuhanda tetereire riua na njirenge atetereire mbura na njirenge Isaac ma arutirwo wira ucio ni ngai neguo koguo maita maingi andu aitu ni ithu turutaga wira ngai arenda tumunengere niki aroiga thiini wa Thaburi Psalm 55 verses 22 at that heavy burden to me cast unto the Lord tondu ni ndari hingwa ngereka uria muthigu enyenyeke koguo nikio nabii Isaia aririe uhoro uyu Jehova arenda guturutira mawira niki tondu thiini wa bururi wa Kenya tuturite turutite wira na turi arutia wira na tu especially like ndore gitarukia Mount Kenya ni tuikaine twi hard workers but why are we suffering yet we are hard workers toni turutaga wira ni ithu turutaga wira tinaga Jehova wira uyu aturutire taru muthu ingithingure baba witu hau na miaka yake ndimwire baba rehe kiria wathukumirio kuruini unini ni ndari aikarite oragwe rorete kagombe kau gake na rorete tubebe tu tuoke twi mugunda niki tondu ndu maratuire marutaga wira ndathi wira ni ngathukumire ciana gutiri thia wira inya kagocithie ngai agateithie uge wa ngai age mauga gatire ati no gutiri wira bururi wa Kenya hana ro kigeu ndathi guikaria no ngai arenda riri mundu kumunengera wira aurute uhothe nikiona Abraham amuhotheire gwake mucii riria munengerire kana ngai akiona mundu uyu ti mundu wa kawaida koguo nikio raigwo kiugo giatiro we Jehova niwe uguturo turumirie thayo ni gukorwo niwe uturutire mawira maitu nikio turathi kunengera Jehova mawira maitu turutire mawira maitu mothe aturutire ni turutite ihinda rinene but wathi mwena wario ni maroni masako loan ma bank loan ma apps loan ma friends loan ni kuri ma friends loan ugo kia murata kironi kia murata ni aya ni mani nakio ni ginya kafego uyu akirira giakwa nani ni matanga ni kuri ki mom's loan na ki daddy's loan na ki husband's loan so niki gitumite tukorwo uguo tondu ni twaregire kunengera Jehova mawira turutire neguo ati ni ndiendaga wira na salon ino yakwa we ndaga kuroka ciana irie ki ni maita maita ciana iraria salon isirari itiraria wira uri urutiirwo ngai akehera o taru ngirora riria ndafutirwo wira ona we ndwari wira twikarire nyumba na tugiikara nyumba na ni miaka 3 tawi uria tiriri turiega na tukanywa ki ni tuete ati tuwe gitambaya tagiki twikire hage katon tuchure ati help ngai nyerekete tuthie thiini wa helpline ici watunyitire moko wanyitire moko twikigongona-ini ukira ngai wahoire ndidarigana na Habakuku 3 ati rirokie mawiko maku matuko-ini maitu ndina kiriro muno na ndiaragia ni ure ndaririte ukiuga ngai ririkana ndungata ino yaku ni gutungatire miaka 10 ndukareke aconoke na tondu ni wira arutagira wira ni ihinda riaku umurutire wira neguo wigocithie ni wira aroka guthi kurutira wira nawe murutire wira gia kuria na gia kunyua gia kwihumba na gia ki mushughulikire koguo niguo kwenda kugatirire na ngai no muthakari ndukareke acongihe andu moigagire jo ni ahurikire na ngai ni ekite arogocwo muru wa ngai amen niguo ngwenda kugatirire tutithomithitie
nĩ tũthomithĩtie nĩ tũrĩhĩte nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra nyũmba nĩ ithuĩ Ngai atũrekere nyũmba tũtirĩhaga nĩ ithuĩ tũthomithagie ciana nĩ ithuĩ twĩkagĩra ngari maguta nĩ Jehova Ngai ũtũrutĩire mawĩra so nĩkĩo tũrathiĩ kũhe Ngai mawĩra maitũ Ngai niĩ nĩ ndanoga ngwenda nĩkĩo igua mũtungatĩri akiuga atĩ this is my church akeheria Ngai and akarigano this is an altar and in this altar there is something unique ikoragwo thĩinĩ wa altar an agreement between the servant and the three trinity ũtatũ mũtheru makarĩkanĩra so ũkerwo atĩrĩ ndũkanahorie mwaki wa kĩgongona nake akauga atĩ naniĩ nĩ ndĩrĩũkaga ngacera kĩgongona-inĩ ngakũrathima so rĩrĩa mũndũ mũtungatĩri ũrekereirie Ngai altar ta Malaki we've surrendered everything unto you Lord mũtungatĩri ũrekereirie Ngai altar na mũtungatĩri ũikarĩte harĩa akiuga atĩ agatinda ũkiuga wa mũrambari yako pastor my church nginya no mũtumia ake tũinũke atindaga na my church ona akoma no arikana kwĩ mũtungatĩri ũngĩ mũtumia wake okire gũtwĩra atĩ wĩ mũtungatĩri mũthuri wakwa nĩ kũgũrũka nĩ kanitha aratinda akĩgũrota na mahiga we fundi angalia hiyo mawe niki Tony arigire kunengera Ngai kirikoguo twi haha nigetha tunengere Ngai mawĩra maitũ tagie na kĩambĩrĩria kĩerũ rĩu ti ihinda rĩa kwĩrutĩra mawĩra nĩ twanoga ona nĩ tũgeretie no twagerie twĩkoraga mathirĩ-inĩ niĩ nĩkĩo wonire ndaina rwĩmbo rũu ndarorire ngĩona maũndũ mamwe nĩ ndageria ngĩrealize ndĩrerutagĩra wĩra kĩroto-inĩ ngĩrwo nĩ wageria nĩ waremwo nengera ngĩnengera Ngai hau nĩ ndaugire ngĩmwĩra nĩngeretie koguo nĩ ihinda rĩega Ngai arenda gũtũrutĩra wĩra nothing else na reke ngwĩre etire Ibrahimu kumarĩa aciarirwo mũthĩ kũkũ gũtha maita maingĩ ndierĩga tondũ kũgũrũ ndirakinyĩra rĩu mũthĩ nĩ guoko sawa haya no ithira mamu wanyu ndakone wa njora ngatariku aucio nowe mũru so ngwenda kuga atĩrĩrĩ Ibrahimu erirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Genesis 12 nũmĩrĩra o ukatu nũmĩrĩra Ibrahimu atũrĩte na ithe na atũrĩte na nyina no rĩrĩa ithe akuire Tera ambirie agĩthika gukawe na Hotha agĩthika brother ciake agĩcoka agĩthika ithe Tera agĩtigwe wika Ngai akĩona mũndũ nĩ gũcakaya aracakaya akĩmwĩra in Genesis 12 nũmĩrĩra akĩmwĩra nĩ tũthi Ibrahimu rĩrĩa atuire matua magũthiĩ na nikĩona na makinya harĩa eraga nephew yake Loti thura kũrĩa kwenda kwambata kana kwenda gũikũrũka nĩguo mwĩraga ũngĩtara kuma harĩa Ibrahimu anengereirie Ngai mũtũrĩre ndarimenyire rĩ Ibrahimu the same na nĩkĩacenjeirio rĩtwa Ngai akĩkorwo hamwe nake so rĩrĩa twanengera Ngai thĩinĩ wa Isaiah chapter 26 verses 12 Ngai arenda tũmũnengere mawĩra atũrutĩre tondũ we nĩ waremwo we waihũria Ngai akũheire mwĩra na agĩkũhe skills agĩkũhe knowledge agĩkũhe wisdom ya kũruta wĩra but ũgĩkua nĩ waku rĩu Ngai arenda ũrekie wĩra ũcio arute wĩra ũcio rĩu tarĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũrathĩnĩka nĩkĩ thaa ici kira kĩndũ kĩigũrũ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ haumire spirit karĩa agĩkũyũ makiuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici cia macani nĩ ithuĩ tũrĩ ma macani nĩ ithuĩ tũrĩ ma kahũa na kahũa na waruya makiuma na kũrĩa ithuĩ na ithuĩ mũtingĩhota gũcabai mũtarĩ na igwa citũ na ngwacĩ na ingoho yes na wandu ameru kũrĩa magĩtũra na ithuĩ tũkũmoimamĩra yani andũ makĩũn kĩndũ kĩrĩa Ngai aheanĩte bũrũri
Ugo ni gwekire ndorere iria indo iria ciarĩ cia Canaan macenjanagia na Amoni, Girigashi magacenjania na Perizi, na wa Perizi magacenjania na Hiti, Hiti magacenjania na Hivi, macenjanagia uguo. Ithe tugikinya handu toke on indo icio ona kwende magomeire maembe maikamba hindi rori yacinite ndakwira riu kaigua atiriri rita riri aikamba mekuria ngui niario miuru Ngai akirwo bururi akiona ni wagia na mwitio riu mawira macio maitu matiratuteithia tiyo gitu turia gikuyu gitiratuteithia macani maitu matiratuteithia githio na wendo ratugutire kahua ikemwe gaku ndirakaiga na kone tana igere thiini uracokorwo ya ngui icio ciroyo ni andu marathi gwiteithia urekire ugu niki no ronire katiri na faida karako faida so na kiori ugi nake tugute macani make na kiori ugi ke niki ni kunyita twanyitire tugeteya muno tukiona ni ithui no Ngai endaga tuteithie taru mundu gwitu Joseph riria amenye akiuga nitinie ni Jehova Ngai akiruta wira bururi wa Egypt even Akanani mokire kure irio cia Egypt not Egypt mari hard working tondu no igona matiari maga Israeli nio matwaririo urimi ku tondu Ibrahim Joseph ithe tuwe wakembe uhoro wa urimi koguo Ngai atuteithie ni njarire nani muno ndoka muno ni urutani mwega na ni uratuteithia muno uguo thie na mbere koguo ni hinda ria kurekereria irakaimie kigongona gigia Theophilus ndingihota the Archbishop founder wake ndingihota Ngai ndakunengera ndakuhothera ni ndakunengera kigongona giki tondu ni kianema uri ungi nake tarungiroro kona Musa mwirire ati ukutira joya ndwa na ndithina na turatira no nguthie nake akimani ni ngutwara na mwena ikoro Musa oire andu akiuga ore cia maire kikaga Musa erire Ngai aca njira no turathie nake na andu aya so ni ihinda riega ria kanitha wa Ngai kwihokera Ngai maundu mothe kune nikio Ngai arenda atunyi ukurire kigo kiu aturutire wira na tumwihokere mawira arenda tuthi tumahothe we arute tondu ithu kuruta gwitu gwatwerekeria mathiri-ini niguo nikio raigua atiriri ende Israeli ndamweire nyumba mutakite niguo ngimuhe migunda mutahandite enda Israeli mathimeke atia already Israeli Ngai ni arutite wira Canaan niguo Ngai ni acimbite Ngai ni ahandite Ngai ni akite nyumba ciao na mahiga enda Israeli mathima ikare no ru Israeli no mathire kuhura maraya ku nikiamerire ndamuheire mahiga nyumba jake mutakite koguo Ngai arenda riri tu sarende kila kindu na kuriwe tondu ni tware mwandu itu na ni wega turirwa atiriri itikira ni ngurundite nawe ukago I think in the book of Lamentation mashakaya ati ni kwi muguri riu twitikire tutiri undugi twire Ngai ni tugwite na twithi na mawira ni maturema twathi kumahotha na nikio turakua mawira maitu guthie kuhotha kigongona-ini muthenya wa Friday kuma hau no gakuo tumandiko maya Isaiah 26 verses 12 Jehova Ngai uturumirie ugutura turumirie thayo tura undumiirie thayo unumiirie thayo no udutire wira riu ndutira wira kuma hau Ngai riu niwe ndanekera tondu ndoa mathie mawira-ini ri maihurite na maruni maihurite na mathiri uguo ti Ngai uraruta wira ni ithui ona ithui no guo twina mathiri maitu mutikae gwiciria no inyue niguo ona kabego uyu ona kabego gaka Kafesi ni kare karato kinye hidi ya utonya mathiri-ini ena wako wagiriwe ikweli hizo utalipa na faida no gakarihire itekomenya
koguo ngai etuteithie na turirikane na muririkane go subscribe thini wa YouTube channel Cafe Sera tujire tutiraga thikiriria itu ma subscribe account ni yake etagwo DJ Cafes. Unaona leo nimekumbuka etagwo DJ Cafes, ndamuthaitha muririkane go subscribe hari YouTube channel yake na umuririkane ko like ni go follow TikTok go follow TikTok etagwo te DJ Cafes etagwo DJ Cafes mukiririkane tudamuthaitha thini wa Isaia 9:7 iriga atiriri naguo uhoro wa uria Jose Isaia chapter 9:7 o hau tutuma hau thutha hanini hau 7 naguo uhoro wa uria wathani wake ugaikara ukinenehaga ona thayo ri nduri hingo ukehera gitiini gio thamaki kia Daudi aha kana wehere thamaki-ini wake niguo wikare wikindeire na ukehanda wega na utore witiririo utiririo na shira wa kihoto ona uthingu gwatari nginya tene na tene wirutaniria wa Jehova munene wa ita niguo ugatuma maundu macio moneke niguo gwenda kwari uhoro wake ya bishop muthikafu wako uhoro wati naguo uhoro wa uria wathani wake ugaikara koguo ngai arenda arute wira na tuike niwe kinyi niguo nigetha wathani wake uture nigetha akwira atiriri roka thinashara niguo ukaroka thinashara akwira atiriri wira-ini ucio waku thie ukandutire indo ciaku ndukanegena ta mundu gwitwo etagwo te Nabali riria Daudi etirie indo ciake no raheire kaundu kau ndireciria muno ati kumbe Daudi ni arorete ari umuita-ini ria kurora indo ici cia Nabali mandiko matwiraga atiriri thini wa 1 Samuel 25 ati kou kirima-ini kia Karimeli ri Nabali indo ciake ciarangiragwo ni ita ria Daudi uguo agithie gwetia mburi icio ri na agithie gwetio tongo ucio ri na indo icio ri Daudi ni amenyaga ni kuri na ni amenyaga matiamekire uru tondu Daudi akaire akiuga ndamwikire wega andiha na uru ehitire nginya mwana wa kahi wa kwa Nabali na niho nderaga kanitha atiriri Ngai atuteithie tondu ni hindi kurabatarania ona bururi wa Kenya Abigaili arahuke tondu manabali maria me bururi-ini wa Kenya ni kungethanira marangethanira makaiya na mburi mageka na uru makagera na ngero makorania no wina hinya no ihoya riria rikuiguo bururi-ini wa Kenya ihinda riri ni ria Abigaili uria mugi nigetha bururi ndugathire bururi ndugaitike thakame tondu arume aya ni mangethanire muno arume aya ni maruire muno no tutingitoria hangiaga Abigaili mugi na ngiratumia na ngiona matinanyita na matinatauko wega no aria me roho-ini ni magitaukirwo ngimera ni ihinda ria Abigaili guthie guthaithana ni ihinda ria Abigaili guthie kwambararia Ngai na kuruta magongona maria magire tondu ungituiria indo iria mutumia ucio oimire nacio migate 200 ukarigwo Nabali agana yake nginya imanjika cia nguyu 100 irio ciari nyingi biu ni irio ingikumakia Nabali ndari giva na igwari na kanua kanene na mutumia ri irio icio ri ndoigire irugo hindi iyo na agiciruta ri agicitwarira Daudi nigetha akamuthaithe ri kiugo kia Ngai igitwiraga ndamenyithirie Nabali tonyo Nabali ni mundu muru na ngano Nabali ni ngoma njuru na mugate ni ngoma njuru na nguyu riu niguo ndakiraga kanitha wa Ngai ngamera ihinda riria turi atumia ukirai muthaithane tondu arume aya ona aria meiti-ini na aria maratutongoria na maigue ni mangethanire makithima na icoka uguo gutiri mahoya ma mundu rume Ngai ekuigua na ngitarwo na niho
koguo harabatara mutumia uyu ukwarahuka na igongona athaithanĩrĩre bũrũri ũyũ. Kũrabatara mutumia arahuke, atumia marahuke, tondu anake anyu nĩo marakaya. Nabali ndarĩ na ruo rwa mũndũrũme rwa mwana, ruo rwa mwana rũĩo nĩ mutumia, na Nabali ndathiaga mataneti. Ũguo tondu mutumia ũgwĩtwo Abigaili nĩamenyire Daudi arakarana nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai, nĩ rũciaro rwake rũgũthĩna, egũtigwo atarĩ ciana. Na nĩkĩo wonaga Ngai nĩeheririe Nabali thutha wa thikũ 10, tondu nĩgetha kiugo kĩingĩ kĩa Mũisiraeli ndũkanorote mũitĩrĩrio maguta wa Ngai, ndũkanorote mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Ũguo nderaga kanitha wa Ngai, Abigaili arĩa maranjigua na arĩa megũthikĩrĩrio na thutha ũyũ nĩ marahuke, mambate irĩma-inĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri, na marute magongona meruo, na marute magongona Ngai ekwamũkĩra, nĩgetha tũthare ciana, tũthare rũrĩrĩ na tũthare bũrũri. Tondu arũme aya arĩa meitĩine na arĩa mena hinya rĩ, thĩna ũrĩa mang'ethanĩire githĩ ti Manabali? Nĩ Manabali matheri, na twaga kũhĩga na tũmũheaga ũhoro ũrĩa wĩho na ũhoro ũrĩa ũgũka. Ũguo Daudi ũguo ugĩte atũmire ndungata ciake mũthii gũtigatigio nginya kana ga kahĩĩ. Ũguo rũciaro rwa nginya Abigaili angĩakuĩrĩire hau ang'ethetie. Ona mũtumia ũcio no angĩakuire tondu akĩrĩ iburi-inĩ rĩa Nabali, no athire na ciugo cia ũgĩ na ciugo cia ũmenyo na ciugo cia ũtaũku, akiuga atario ta rĩtwa rĩu rĩake. Ningĩ nĩ mũndũ mwĩĩ mũno, mũndũ mwĩĩ nĩkuo nĩ mũndũ mũtũrĩku, na atũrĩkĩtio nĩkĩ? Atũrĩkĩtio nĩ ng'ondu iria ciagitĩrĩtwo nĩ Daudi, atũrĩkĩtio nĩ ng'ombe iria ciagitagĩrwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli nĩ Daudi. Ũguo ũtongo ũyũ andũ aya matongete nĩ kũrenga magoti ma andũ, nĩ kũiya mĩgũnda ya andũ, nĩguo ũratũma matũrĩkĩre Ngai. Ũguo atumia na kũragana, atumia mwaga kũnyiha muthie na mũtikuona mũndũ ũngĩ wa kũmũhingũra maitho, ũguo tũramũhingũra maitho, mwaga kũrĩra irĩma-inĩ, rũciaro rwitũ nĩ rũrũkũnyarirĩka. Tondu nĩ ihinda rĩa Abigaili mũgĩ arũgame. Noguo nĩguo twathomire Sandĩko ũrĩa njatha-inĩ. Nĩ ihinda rĩa Abigaili eke atĩa? Arahuke. Na nĩgetha wĩtĩkio nĩ ihinda rĩa Abigaili rĩ, nĩ inyuĩ mũthurĩtwo na nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo, no tũthikĩrĩrie wega, no tũigue. Ihinda rĩrĩ tũrahanda mawĩra, andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ igoti, gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ kũũru, gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ na Fuliza, mũndũ wothe wĩ Kenya wĩ thimũ, andũ othe mena Fuliza na twaploni tuingi muno, na twaploni tuingi aploni kana Absalom. Ngũiguĩte ya buga na ya ploni ici cia kwĩhumba. Ngai arokĩgocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ kwarahuka, atumia na mũigue na mũnyitane, na ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre atumia aingĩ, mwaga kũrũgama mwanya-inĩ, mwaga kũrũgama ithenya-inĩ, nĩ inyuĩ mũhetwo wĩra nĩ Ngai, tondu mũndũ ũgwĩtwo Nabali witũ, Nabali aitũ ithuĩ tũrĩ arũme tũrathima na icoka. No wĩna hinya. Nabali a Mount Kenya nĩ akĩguo tarĩtwo rĩu, nĩ deputy president, nĩ Njenga, nĩ Uhuru, nĩ Gĩthirĩ, nĩ Kĩoni, mwena ũyũ ũngĩ Ruto, kanini kega, nĩ icoka marathimana. Atumia baba na Wajakoya nĩ icoka marathimana, Mathakarwa me hau othe raini-inĩ. Hagĩa mũtumia mũũgĩ, nacio othe nĩ marĩkĩtie kũrera. Hagĩa mũtumia mũũgĩ ũkũrĩra na kĩgi, Abigaili wa ihinda rĩrĩ atuithanie mbara ĩno, tondu ruo ruoka rũgũkora mwana wakwa, rũgũkora mwana waku, rũgũkora itũũra rĩaku, na rũgũkora andũ othe. Ũguo mũndũ mũũgĩ nĩ amenye na arahuke. Na ũhoro ũcio ngĩmera Ngai atũteithie mũno, na Ngai akuithie atumia Theophilus mũrigo ũyũ, na arĩa angĩ mekũigua na arĩa angĩ othe megũthikĩrĩria na mathĩkĩre Ngai, na Ngai aigue ihoya rĩa Abigaili ta ũrĩa rĩaiguirwo nĩ Daudi. Na nĩ ũĩ athire na ciugo, tũthome maandĩko macio hanini.
Tuthoma maandiko macio hanini. tikuma nja ya ũhoro Ke andũ atukiume reke tũgĩtige. no nĩ tũgũka kũrora Tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro ũkũbatara na Ngai mĩrikagu atũteithie. mĩnene na gũkũ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ magoti taxes so high Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũũgĩ wa Abigaili nĩ ũkũhonokia rũciaro rwitũ. Ũmenyo wa Ngai Abigaili erekereria marakara meko nĩ mbuna mbugĩrĩrie kũiguĩka ta hĩndĩ nĩguo ya Dathan na Kora hĩndĩ ya Sodom na Gomora Ngai arotũririkana nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ tũrĩ atumia John Kahigi nĩ arauga ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha koguo mutumia ũthikĩrĩirie na agakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ haha hatirĩ ũhoro wa mutumia single hatirĩ mutumia married hatirĩ ũhoro wa mutumia nĩ mutumia arũgame ithenya-inĩ athaithanĩrĩre rũciaro rũu nĩguo na ndĩronaga atĩrĩrĩ tũgerie kũmobilize gĩthomo kĩa atumia atheri nĩgetha rĩrĩ hihi tũmatarĩrie na tũmagaithĩrie ruo rũrũ arĩa mekũigua na arĩa megwĩtĩkĩra. Arĩa mekũigua rĩ nĩ megũka makue ruo rũrĩkũ na gũtikwaga Abigaili erĩ kana atatũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai egũcagũra na nĩ egũtuithania cira ũrĩkũ wa Daudi na Nabali nĩguo ũkũbatara na no ndio magĩũka no marehwo nĩ athuri no marehwo nĩ athuri ndũĩ rĩu nake mũthuri nĩ gĩtugĩ tondũ tarĩu Daudi rĩ atũmĩte ndungata ciake 10 nĩguo maandĩko moigaga na mathiĩ makorire ndungata cia Nabali no hakĩgĩa mũndũ ũmwe waiguire ruo athire akĩra mũka wa Nabali we ndungata ya Ngai Daudi mũthamaki Daudi nĩ ekũrekanĩtie na reke ndungata ciake moka makaĩra mwathi witũ Nabali na nĩ ũĩ nĩ mwaganu mũno na nĩ mũkĩgu mũno na nĩ mũndũ wa wĩra ũrakwĩra githĩ ndũkuona marakara macio marĩ igũrũ rĩrĩa mũtumia ũyũ aiguire nĩ kũnyiha ekire atĩa anyihire rĩu nĩguo akĩingĩrire thito akĩoya mĩgate akĩoya ngũyũ akĩoya indo icio thabibũ nyũmũ mĩgate 200 wagwo ndoragia andũ kanitha atĩrĩrĩ mĩgate 200 arugĩtwo na mĩtu igana kamũndũ ũyũ arĩ na irio cigana atĩa hĩu thito na nginya nyama harĩrĩku agĩthiĩ kawameria matawaigua kanyama agĩthiĩ gũtũnga Daudi na agĩthiĩ gũtũnga Daudi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai erotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega Chegeniga tulisoma 1 Samuel 25 verses 1 koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kwarahũka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kũnenehio tondũ nĩ mwega koguo nĩ tũgũbanga igongona rĩu nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ mũheani wa ũũgĩ mũheani wa ũmenyo na mũtarani yes Ngai akĩrĩ mwega mathaa maitũ kaĩ mathira nĩ mathira tamoria kana nĩ manyita ũndũ nĩ mwanyita ũndũ tũgĩcoka harĩ ũrutani-inĩ twamũtiga na Isaia Jehova arenda gũtũrutĩra wĩra na nĩ arenda gũtuĩka mwathani thĩinĩ wa mawĩra maitũ na wona athana nĩ mawĩra mahothe kwĩ Ngai na ũthamaki nĩ wacenjio rĩu tiwe nĩguo nĩ wahotha wĩra nĩguo rĩu kambuni ĩno nawe to no ũkamĩhotha nĩguo ndĩgũtiwo gũtuĩka rĩu ũhoro wa my company nĩ wathira ona ndirĩ ndegũtharĩria our company with the three trinity because nĩ kĩndũ twagĩire twakamire into an agreement ya kuga ũhoro nĩ witũ na Ngai mwĩrĩ waku this is not my body but God kana Lord's temple yes gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai so Ngai arenda wathana arĩ we atwĩra naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga ona thayũ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi ũguo no igua kinya thayũ
nduri hindi ukehera koguo Ngai atuteithie tukihutha mawira maitu na kuri Ngai ni muthenya wa Friday tugakorwo na igongona riri ria kuhotha mawira maitu twire Ngai witu o ta uria kiugo kiraiga as per his word thiini wa Isaia 26 verses 9 Ngai oya thamaka riu Ngai ruta wira ariwe tucoke tumwire haha thamaka ariwe niguo tucoke tumwire thiini wa Habakuki 3 rirukia koguo in Isaia 26:9 tukamwira athamake neke maundu manene ni Isaia neo twathoma ni Isaia twathoma ki 26:12 sorry Isaia 26:12 ya twamwira arute wira ariwe in Isaia 9 and verses Isaia ni 9 twathoma uhoro twamwira ati Isaia 9:7 twamwira atiriri ni 7 ni ndogire kundu kungi ndikuherethu ndiarigwo atiriri koguo twamwira atiriri athamake neke athamake ariwe thiini wa Isaia 9:7 athamake ni tondu ni mwega na ni mwihokeku amen Ngai witu akurathime amen ni tondu wa kiugo kiu na Ngai witu akuhotanire na Ngai witu agwike maundu manene na hithe utungata waku amen ndukae kuonwo ni thu Ngai akunyitire utungata ucio uguo kiugo kiroiga amen Ngai akuhithire utungata uriku ucio uguo kiugo kiroiga ndugituhoere turikie Ngai ni twagucokeria ngatho ni ihinda riu wakorwo hamwe na ithui thiini wa kigongona giki kia mahoya ma hwaini ni twahera mehia na mwaganu maitu ni Richo Wangari na John Githiri na athuri aya matuthikiriirie na atumia na anake na airitu na twana twitu twa tuhii na twana twitu twa tuiritu ni twahera mehia na mwaganu maitu na twaguthaitha utuiguire tha na uturirikane tene ni ithu turathamakaga mawira maitu na tene ni ithu turaragia na ni ithu turarutaga wira mawira-ini maitu no riu ni tukunekerete maundu mothe Ngai thamaka ariwe ariwe na ugi ariwe ni tondu wa hinya waku watha ciaku na utugi waku na wihokeku waku Ngai witu wi mwega na wi munene na wi mwihokeku twerekererie guoko-ini gwaku tukihoya tha na utugi waku na wega waku ikoro ire iguru ritu ni tondu wi mwihokeku tutirire githithi giaku giatha uturuirire no tuhithe ni tondu wi Ngai twahoya kirathimo giaku gikoro ki hamwe na ithu ni tondu wi Ngai ni ndarathima kanitha uyu urathime no wike maundu mega mawira maitu twamaneana na kuri we Ngai twaneana igongona riria muthenya wa Friday guoko-ini gwaku twarihitha thakame ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru kuria Theophilus Church Njathaini utuiguire tha turirikane no turuirire ni tondu wa wega waku thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ni ndahoera nginya aria magoka igongona muthenya wa Friday thiini wa monthly prayers tukidedicate mawira maitu na kuri we Ngai ndamahitha thakame ya Jesu Kristo aria matari wira ndietikie ni ugwikira wira mweru tunu-ini twao na aria matari na tigiti ukamahe kigongona kia matu-ini ni tondu wa tha ciaku no tugi waku thank you ni gutuhe handu ha kwariria kiugo giaku twagucokeria ngatho na ithu no tukari dedicate Theophilus Media Limited thiini wa kigongona giaku ngeni tondu wa hinya waku nigetha uthamake ariwe na wike maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen amen ikiwi hau no wende kuhonoka ni kwenda kunekera Jehova Ngai mutorera waku tugithi ihoya riu rietwa ni our bishop na ni njui Ngai ni egwika maundu manene Ngai toria turaga muoyo we uikarire gite gio thingu na gio theru twanengerana athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya matua mega ma kuhonoka o hau uri ugathutha wakwa Jehova Ngai toria turaga muoyo thambia there
nĩ ndatua matua mega na gũtigana mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Ĩkĩra ũira kanua-inĩ gakwa nĩgetha ndoragie Saitani naguo. Njĩkĩra ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa nĩgetha ndoragie Ndamathia na ũira ũyũ. Njerũhĩria ũira Mwathani kũrĩ thĩ ĩno yothe nĩgetha ndoragie mũcukani naguo. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha Ngai na ũnjĩtĩkĩrĩke na ũreke njĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ waku. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ waya mahonoka, ndamahitha na ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũhe kanya kau. Nĩguo. Ngai akũrathime. Na Ngai akũrathime. Amen. No tũceragĩre maingĩ. Nĩ tũkwendete. Thank you. Our bishop. Asante. Handũ-inĩ harĩa tuma nao, tuma na DJ Kaves, nĩwe uma camera operator, na Jose Gatelu, na nĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo our bishop elect Lecho Wangari wa Gĩthirĩ. Ngai akũrathime. Amen. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na arĩa othe tuma nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, channel-inĩ yakwa ya YouTube, Facebook, Theophilus TV, handũ hothe tũranyitĩkana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũrekererie Ngai rĩu arute wĩra tondũ ithuĩ nĩ twaremwo. Mwathani arogocwo. Amen. Rũciũ nĩ tũkonana mathaa ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, wona Ngai witũ atwĩtĩkĩria, Ngai witũ atwĩhokera na Ngai witũ arekereria. Mwathani arogocwo. Na angĩtwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tũtirĩ na thĩna. Mahoya nĩ mweri 2 Friday nĩ ĩroka ma kũnengerana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, mahoya ma kũhotha mawĩra maitũ, twĩre Ngai twĩhokere Ngai arute wĩra tondũ ithuĩ nĩ twaremwo. Friday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomoko ũrĩa Marũrũ. No ngĩũka atĩa Jetha-inĩ? Nĩ gũkũtegemea na kĩrĩa mwena ũrĩa ũrĩ, no ũngĩkorwo umĩte Rwaka ũgoka na ngari cia gũthiĩ Ruiru, ũke ũhetũke Marũrũ, after Marũrũ-inĩ ũgakora hau ũguo mwaka mũndũ aikũrũkĩte ũguo, nĩ ũgakora nĩ thibitarĩ ĩkoragwo hau ĩtagwo Intercity. Ndiũka nĩ thibitarĩ tiĩ nĩkĩ, no nĩ building tũreo nĩ thibitarĩ nĩ Cafes yandĩkĩtwo Intercity hau. Koguo wacuka hau ũkamera ũkokora boda ci hau ũkarĩho 50 ngwĩraga marĩhio nao ciana ciao iria na inyuĩ na atumia ũmere magũtware Theophilus. Ona ũngĩkorwo na ngari ũmwĩre ndũkũrio ũndware Theophilus, ũgakoo Theophilus wĩ karibu. Wĩ mwena wa Kiambu no ũkĩcukĩre harĩa Kist, wakinya Kist no woe boda hau no ĩkũrĩhie 80 kana 100, ũmere magũtware Theophilus ũkarĩhwo gate-inĩ. Umanite na Thika umanite na Thika ũgoka ũcukĩre handũ hetagwo Gĩthũrai 45, ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ harĩa bengi-inĩ ya Equity mwena wa Gĩthũrai 44, woe ngari ciao, nĩ kũrĩ tuk-tuk na nĩ kũrĩ tũnissan tũrĩa tũnini na Nissan iria nene. Woe ngari icio ci hau ũmere ũrenda gũthiĩ magũtware Theophilus.
actually nisa nicio igeraga hau na marehaga andu nginya gate-ini matire mathara wa ndaci aca ngai aromarathima koguo wi karibu sana umanite na Nairobi town ogoka ucukire uhituke Zimmerman ni hari ndaraca gatagati-ini ka Zimmerman na 44 ukoimira ndaraca-ini yo stage-ini yo ikaine stage ya Komogo ni wakora boda ci hau ugatonya boda iyo umire gutware kanitha we aurigi no rihe 80 kana no rihe 100 ugutegemea no ria ukwaria na gitio witikirike ndugathi kwaria tanabari so ukareho nginya Theophilus Church no mundu no akiaria we niki tondu arike idaturie ni iteka wimbo ici mundu ni kwiyaririria nyuma na ici ndwara tu ngai gwe kiugo kia ngai nawe ni ukurathimo koguo ukareho nginya kanitha-ini umanite na Ruiru haha kwi na ithui umanite na Ruiru ugatonya ngari cia guthie Rwaka uke wigirwo stage-ini ya Gomogo no gukirogakira ni gukirogakira woe boda kana no walk ni walking distance kuma hau barabara-ini main road-ini uke wi karibu sana na aria magoka na ndege ithitoma kwina kiwanja gia gupaha hau kinene kia ndege ona rä makwa moimite gathanjä monjeme magiuka kuhera nä ndå wa kågåithia mbembe mukaingä ra ngari muke muherere ngai ithitithie må hä tä irie nä ngai na arä a mamacapåtä ona inyi må gakinya tene muke tå here hamwe ithuä nä tå må rekeire yes so ngai witå må rathime na må ike wega muthenya wa Friday tugakorwo na monthly prayers kuria Theophilus Church njatha-ini ugakinya tene no gakinya na wira waku na wakorwo na twana tiga gutigaga ciana no iri kuri imwe ciana ikorwo ci scholar ni wega ciana ikonaga nigetha kurio mam, kwa nini unaenda Taisaka mam, kwa nini unapeleka unaenda kuhodha kazi, kwa nini unabeba hiyo, kwa nini unafanya nini ni hatikaga mundu gakuga kindu so ni undu kamwira ndikwenda wana weciurita icio ndigocienda ni ukamutariria wega no mwire wega no ni wega na magikuwa indo mataririo ni kindu kingihuthika nyumba-ini ya ngai ndugoke gutuhe murigo wa wira waku gwetha ciana iria tukuhe he kundu turatwarire nguo turerwo nguo ni nyingi twambe tweterere he kundu turatwarire irio turerwo irio ni nyingi twambe tweterere no mbeca woka nacio ci bahasa ni njega ni ugutuhuthiria wira ngai witu akimurathime na muike maundu mega ito ni mwihokeku na ni ngai mwega na ngai munene na ungiremwo no twaririe na thimu Njoki Judy ni aroria ati Nyeri unashukia 45 years watu wote wenye watatoka huko mpaka Murang'a watashukia 45 nigetha ukoyo ngari yo imwe igakurehe nginya kanitha-ini njatha-ini aria makaima Kitale Amiri Mwangi na aria maumaga na kuu Kitale woka tukinya Nairobi wakinya nginya Nairobi na Miriam utonye ngari ni Miriam Mwangi gwethaga ugatonyo ngari kwanza witao ni he ngari cia guka na marurui woka marurui haria Thome Shepherd utonye kamatatu ga guikurukio hau kana no ukena cia Zimmerman mamera Thome Shepherd makaingira na thiini witago tia Thome Estate ani githu kiranema ni tondu Thome Shepherd ri ni thukuru niguo ngai witu akimurathime amen na roho muika wega thank you ngereti garemo koguo tukugite ihwere ithe witu tukumwega na twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru cembanie rucini ngai atutithira githithi giathu amen
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini, iria itongoragio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria, ni marakunyita ugeni igongona-ini iria Monthly Prayer Service. Yenere mama ya ndoro mosia. Reba sheka maka ya ndoro mosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na agothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamuhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers, maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndametirie utugi waku wega waku Ngai, wi utheremagie theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeiia andu aku, wi utugagirie tugirie andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa utugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.